Mwaka mwerũ wa 2025 wambĩrĩirie na magooti meerũ marĩa magathĩkĩirwo athondeki a indo itiganĩte hamwe na arehi a indo mĩthemba ngũrani kuma nja ya bũrũri na aheani a motungata matiganĩte. Magooti maya meerũ mathugundirwo nĩ Ministry ya Kĩgĩna makĩhĩtũkio nĩ ambunge na kwambĩrĩria kũrutithio wĩra tarĩki 27 Dithemba ya mwaka mũhĩtũku thutha wa gwĩkĩrwo kĩrore nĩ President William Ruto tarĩki 11 Dithemba ya mwaka mũhĩtũku. Mũrigo wa magooti maya meerũ ũgũikĩrio agũri a indo itiganĩte hamwe na ahũthĩri a motungata ũguo kũritũhĩria a Kenya thogora wa mũtũrĩre ona watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ ũtarĩ ũrathugundwo. Magooti maya meerũ mathugundĩtwo kũhotithia thirikari gũthinga ihoro rĩrĩa rĩatigirwo thutha wa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 kũregwo nĩ mũingĩ. Hamwe na magooti maya nĩ ciringi 7 na magotore 50 iria irĩrĩhagio kiro ĩmwe ya cukari ũrĩa ũrarehwo kuma nja ya bũrũri. Watho ũyũ wongereire igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ 100 kũrĩ imenyithia cia njohi, ciũthi na kamarĩ hamwe na mĩthako ĩtiganĩte iria iranyagio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Transformer na indo cia gũthondeka transformer cia mĩthemba ĩtiganĩte nacio ciongereirwo igoti na gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ 100. Naguo thogora wa mĩako wĩrĩgĩrĩirwo gũthiĩ na mbere na kwambatĩra thutha wa indo ngũrani iria ihũthĩkaga gũkinyanĩria mĩako kuongererwo igoti. Hamwe nacio nĩ icicio cia ndirisha iria ciongereirwo igoti na gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ 100 kana ciringi 200 harĩ o kiro ĩmwe. Tairo cia thingo igathĩkĩirwo igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 5 harĩ 100 kana ciringi 200 harĩ o mita. Oho sinki cioro na uraino ciongereirwo igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 5 harĩ 100 kana ciringi 50 harĩ kiro. Indo ingĩ ciongereirwo igoti nĩ rangi wa gũcabithia na gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ 100. Rĩrĩ maratathi ma gũcabithia na plastiki cia mĩthemba ngũrani ciongereirwo igoti na gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ 100. Njohi ya mĩthemba ngũrani hamwe na thigara onacio nĩ ciongereirwo igoti na gĩkĩro kĩnene. Rũhonge rwa kũngania magooti rwa KRA rũrĩtie athondeki a indo ici na arĩa mairehaga kuma nja ya bũrũri marenge igoti rĩrĩa rĩagĩrĩire na gũtũma kũrĩ rũhonge rũu mbere ya tarĩki 20 o mweri kwambĩrĩria mweri ũyũ wa Januari. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.